kwiragwo wathe ti kwiremwo. Ona gutuika ugeo ni wonekaga kwaga guthingatwo na kinyi makiria riria hooka ni ugai wa mawira kuri andu aria mari na wathe na kuria kaingi mekoraga matiganeirio. Na niguo gucora mbica ya Mitangiko iria amwe aria mari na wathe mageragira tugacera kundu gutiganite kaunti-ini ya Kiambu na haha tugakora Florence Wanjiru wa ukuru wa miaka 30 kuma mwena wa Githurai uria wina wathe wa kwaga kuraiha na agatutariria moritu maria akoretwo akigerera niguo kwionera wira gitumi ari wathe wake. 2010 no ndambiririe gwetha wira tondu ndokire Nairobi kiambia gwethaga ibaru wangionaga wira rimwe tukahegotwo promotion uguo ni Safaricom kwari Safaricom na advertisement uguo magakuhe ringi thiku nini ringi mundu kiumbe oete Safaricom uguo agakuhe wira. Thutha wa gutangika kwa ihinda iraihu na kwaga wira wa kwandikwo kaimana, Wanjiru ni atuire itua ria gukombora gibanda giki na kuhingura wira uyu wa kwendia irio niguo ahote kwirugamirira muturire-ini. Badaki kombora 3,000 mweri hari hakinyete hakagio ritu kumana na mututhuko wa murimu wa COVID-19 uria wacungiririo tonga wa bururi gukundera. Wanjiru ni akoretwo na nditi ya kuriha gibanda giki akomborete na uguo mwene kiwanja giki akamuhe notisi ya guthama ni thire wa ciringi 3,000. Twahota goikara thina nene ya thoko na kamite ha twathire wabici marahitukia marauga bai mweri mithate wanu ngoro njeherete kiwanja-ini giki. Wanjiru riu ni atuite itua ria kwambiriria gwetha wira o ringi ona thengia wa gutangika akiwetha undu uria ari na nganja naguo na niguo gukinyaniria mabataro make ma o muthenya. Na ni thomeire maundu maingi ni njui gutuma nguo mundu mafurana koguo ona ingiona wira wa kambuni no ndute. Tukoha thabari nginya gicigo-ini kia ubunge kia Juja haria Andu Wanjiru mwiritu wa ukuru wa miaka 26 mathagira uboco wake wa oro muthenya hamwe na nyina na njira ya gutuma nguo thutha wake kwaga mweke wa kwandikwo wira wa kothi iria athomeire ya mikawa. Ninaenda pale hoteli nafanyanga kazi kidogo, ninaosha vyombo kaka. Sasa tunaosha nini hizi chini, tunaosha ngata chini. Catherine wa boinyi na mumuciari agatutariria thabari ya gukura kwa mware kuma riria anyitirwo ni murimu wa githuku na mieri ina uria wacungiririe we kugwatwo ni wathe wa kimeciria. Ciana ici ni ciana cia magegania tondu ndita muciari wake ri ni njui no arute wira no riu thini waandikani ri ni mamonaga ta matangihota but she can do perfectly tondu mafataraga or just a slight supervision. Gicagi-ini gia Andu tauni-ini ya Thika tugacemania na Michael Kihoni uria wina wathe wa kuona kundu kana kindu kiri haraya uria wikaraga mucii thutha wa kwaga wira ona thengia wa gukorwo athomeire na kohegirira hari urugi wa keki. Lakini kwa ile masomo nilikuwa nimepata, nilisema nikuwa na hiyo shida ya macho na nikafaulu, nikuwa na hiyo shida ya macho. Kwa hivyo mambo ya pastry and bakery hiyo ni kitu kwa akili yangu kabisa. Kihoni agatutariria mihinga iria tunganite nayo ari hamwe na kwaga mbeca cia kwambiriria wira wake wa kuruga keki undu umwe na guthinikanio ni mutumia wake ni thina uria mugumeire. Nikipata pahali naweza ajiriwa niweze kujumudu kujinunulia vitu kama hizo, tena kuongezea ujuzi, inaweza kuwa vyema zaidi. Kuringana na murugamiriri wa kambuni ya kurumbuia mabataro ma muingi Ruse Macharia, kambuni ino ni yambikite mihango ya guthomithia honge cia waandikani uria mangihota kwihoka andu aria mari na mawathe hindi iria mamandika mawira. We are currently as embrace inclusion creating awareness to the private sector so that they get to understand we have persons with disabilities with skills. Handu-ini ha Kameme TV retora kwani wa Boi wa Maina.